Kinya iguru nijoe no gahotana nijirigirire gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu hatari nganja nijoe rugendo-ini rwakwa hinya no hoti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu Kinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu Mutongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngenenehana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgacia
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atwamũrĩra. Jehova mũnene wa ita arotĩo na arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ
na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akorwo agĩtwarana hamwe na inyuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ ũrĩa kũrĩ ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa mahoya. Nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho tondũ kiumia kĩu nĩ aratũhotanĩire, ona korwo kũrĩ mũthenya ũmwe tũtaingĩrire. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũtoranĩrie, na nĩ wega gũcokia ngatho nĩ thikũ iria Ngai aratwĩhokeire last week, na twacokia ngatho twĩre Ngai atwĩtĩkĩrie kiumia gĩkĩ thikũ iria gũtwĩhokera, tuge nĩ thengio na tuge nĩ ũtugi wa Ngai. Ũguo ũrĩ o harĩa ũrĩ, nĩ wega tũtwarane hamwe nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na Ngai witũ akũrathime. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku Mwathani, arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Mwathani, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya kũririkanwo nĩwe. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Jehova thamaka meciria-inĩ maitũ ona ngoro-inĩ citũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Theria meciria maya makwa, ona ngoro ĩno yakwa, ona mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ũguo ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani, na wĩtĩkĩre kũngitĩra ũru wothe wa Saitani, mbara ciothe cia ndaimono, ĩtĩkĩra kũngitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rũcinĩ rũrũ nĩ twagomana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twagomana nao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tuge nĩ itheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mawĩra ũrĩa tũkũruta kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Mwathani witũ. Athana ngũgĩ-inĩ, ũmenyo-inĩ na ũtaũku-inĩ, tũcerere mĩarĩrie-inĩ ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, hinya wothe nĩ waku. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire. Jehova nĩ thengio, ũratũrũĩrĩire na ũratũhotanĩra, ona ũrakorwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũratũhotanĩire kiumia kĩu kĩrathirire. Na rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ, no ũgũtwĩhokera mĩeri ĩngĩ, ona mĩaka ĩngĩ no ũgũtwĩhokera gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku na gũkorwo tũgĩgũtungata. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ tũgũcokeirie ngatho maũndũ-inĩ mothe, na tũkehoka wĩ Ngai wakwa, Ngai mũigua tha na Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Reke hinya waku wonekane. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ tũroiga wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtonania waku nĩ mũingĩ. Ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai wakwa mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, maũndũ mothe me moko-inĩ maku. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku Ngai, wĩgocithie nakĩo na wĩonanie, nĩgetha ũtorania waku wonekane. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe twĩ guoko-inĩ gwaku, twetiganĩria harĩwe tũkĩenda ũgĩ ũrĩa
ũrĩa umanaga na kũrĩwe, thayũ ũrĩa ũheanaga, Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twetereire kuona ũgĩtũhotanĩra. Nĩ tũĩ nĩ ũrũaga mbara citũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ tũĩ nĩ ũtũhotanagĩra ona rĩrĩa tũtarĩ ho Mwathani, ona rĩrĩa tũtaremenya na tũtaretaũkwo, ũkoretwo wĩ Ngai witũ, mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, kana marĩa manarutwo kana marĩa marutĩtwo. Ithuĩ tũtongoretio nĩ igongona itheru rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tũgetĩkia atĩ nĩ ũthambagia na ũgatheria. Tũgetĩkia thakame ĩno ĩraitĩkire nĩ tondũ wa meciria maitũ, nĩ tondũ wa ngoro citũ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, ĩraitĩkire nĩ tondũ witũ, tuonekane mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Jesũ mũthamaki wa thamaki wĩ mũtheru, wĩ mũigua-tha maũndũ-inĩ mothe, Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ gũtũnyita guoko, nĩ thengiũ nĩ gũtwarana na ithuĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno, thamakĩra meciria maya, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twanĩrĩre thĩ ĩno tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma, ndĩngĩrĩithio nĩ mĩhianano. We nĩwe mwene thĩ, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene ũtorania wa mĩthemba yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jehova, na gũtiramakania o mũndũ kũrĩa arĩ, ithuothe twĩ guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Jehova, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na wega waku twarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toro
itare na thayo mushayo nijayaga maithori nijitaga uriri wa ngoro ino niehererie maruo weheragia ruo Ebeneza rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu. Ngai ũtwehererie ruo, ũtwehererie mathĩna, ũtwehererie mbara cia mĩthemba yothe, na ũtwehererie ũũru wothe ũrĩa Saitani angĩkorwo atwathĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ ahotanaga mbara cia mĩthemba yothe, nĩ arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake na arĩa maramwĩta na ma roho, na Ngai ũyũ nĩ eheragia ruo, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũcinĩ rũrathime, tondũ we nĩwe ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ. Na ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya Ngai nyeni. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ndũkae kũhoya mĩhianano. Ũrathimĩirwo mũthenya ũyũ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo rwa andũ a Ngai a tene thĩinĩ wa Ahibirania 11. Na ndona andũ acio rĩ, nĩ matigire ngumo njega na nĩ matigire legacy njega. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua korwo nĩ Nuhu rĩ, harĩ wĩra ũrĩa arutire nĩ arĩkirie. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua korwo nĩ Enoko rĩ, ambatirie muoyo. Ũkaigua korwo nĩ Samueli rĩ, ũriekire. Ũkaigua atĩrĩrĩ, athuri acio tene rĩ, nĩ maganagwo na nĩ maganĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩ magwetetwo nĩ tondũ wa ngoga yao, na nĩ tondũ wa kũrĩkĩrĩria wega,
na ngĩciria ũhoro wa Ahibirania 11 no kondirĩgĩte kũmĩcokera rĩ, ona gũtuĩka nĩ ĩrarinyi mũtwe wakwa mũno rĩ, ndĩciragia hihi andũ arĩa othe mapiĩte thĩinĩ wa Hebrews chapter number 11 nĩ arĩa marĩkĩrĩirie wega, nĩ arĩa mambirie na Ngai, magĩtwarana na Ngai na makĩrĩkia na Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwĩraga ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ, ngoro yakwa ndũkanende kũrĩkia ũru, ngoro yakwa ndũkanende gũthinĩkania andũ a Ngai, ngoro yakwa ndũkanende na ndũkanerirĩrie indo cia gũthira, ngoro yakwa ndũkanende gũtwarana na andũ arĩa eki maũndũ ma waganu, ngoro yakwa ndũkanerirĩrie tondũ waya kwĩrirĩria ũkorwo nĩ kũrĩkĩrĩria ũkũrĩkĩrĩria ũru. Rũgendo rwa thĩna, rũgendo rwa ruo, ngoro yakwa ĩtĩkagĩra kũnyiha nĩgetha ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩnjũĩ nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai witũ no mwĩhokeku na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩnjũĩ nĩ ũraririkana harĩa twakinyĩtie. Tahe harĩa twakinyĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ũnjĩre twakinyĩtie Jeremia cigana ona, na twarĩ Jeremia cigana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuma hau ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. O rĩrĩ ibuku rĩna maũndũ maingĩ mũno twetereire rĩtũthomithie, na rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩgũtũruta, na rĩna maũndũ maingĩ mũno rĩgũtũmĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Na tũkiuga tũkinye 14, 15 ũguo ĩkiuga yũke kũrĩkĩrĩra rĩ, kũrĩ na ũrutani wĩkuo mũritũ mũno, na ũrutani tũkwendwo tũharĩrĩrie meciria maitũ, tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Ona tũgĩthiaga na mbere na mathaithana, no kĩnjĩraga twĩrĩgĩte kana twakinyirie Jeremia cigana rĩrĩa twĩrĩgĩte gũthoma mũthenya wa last week, na no nyende atĩrĩrĩ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ atĩ ũmenyete ũhoro wa Jeremia. Andũ aitũ, to rwĩmbo kukukuku mbuguĩro ikaga, to mahoya kakakakakaka njoka nĩ njukũ, Mwathani arogocwo. Rekei tũtuĩkage andũ a kũmeditate. Yes, nĩ tũthomete ũhoro wa Jeremia. Jeremia rĩ andutĩte atĩa? Jeremia rĩ athomithĩtie atĩa? Jeremia rĩ ndaũkĩtwo atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Jeremia rĩ we mũtaũkĩtwo atĩa mũno na mwarĩ wa ithe witũ? We ũtaũkĩtwo nĩ Jeremia atĩa? Nĩ Jeremia 10 ndona Milka Gĩtaũ, Ngai akũrathime, ũkiuga nĩ Jeremia 10:7, Edith Nduta noguo aroiga, Nduta Edith, Jeremia 10:7 na verse 8. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai witũ rĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 7, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ka 7 na tũkanyita maũndũ maigana ũna, no nyende ũkĩndarĩria ũrĩa ũnyitĩte maũndũ ma Jeremia na ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ mũnabii Jeremia. No nyende tũheo rwĩmbo nĩgetha ũkorwo waguũria hau tweretherwo nĩ Milka Gĩtaũ na Nduta, na mũndũ ũgwĩtwo Nduta Edith. Jane Nduta nĩ atwĩra, na Ngai amũrathime Hana Ndung'u, Hana Wambui, inyuothe nĩ mwacokia wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Twambe tũheo rwĩmbo ĩ, na twaheo rwĩmbo rĩ tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 7. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie, humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu
kono tugiwa Jehova kene tondu nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa mata nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtwĩka maũndũ mega. Nĩngũmwĩra ũrĩa niĩ ndaũkĩtwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩndona nĩ mwambĩrĩria kwandĩka, ndona Wanjora ũrĩa andĩka. Ngai witũ amũrathime. Ndona andũ marani inbox haha, na nĩndona andũ maroiga haiya tũtigwĩciragia ũmũthĩ nĩ ũgũka. Rekei ndĩmwĩre nĩ wega mũno rĩrĩa wĩna hinya kũruta wĩra, na rĩrĩa ũraigua ndũrĩ mũnogu rĩ, nĩ wega kũruta wĩra. Ta rĩu ira kũrĩ andũ tũrarĩ twarie nao ira mathaa ma hwainĩ, na ndĩramera nĩngũmũhũrĩra, no ndĩrakorire nĩ ndakoma, no ũkaigua nĩ wahurũka, ũkaigua wĩ fresh meciria. Na nĩ wega rĩrĩa wĩna hinya kũigua gũtongorio nĩ Ngai ũkaruta wĩra, tondũ kwĩ rĩngĩ mwĩrĩ ũyũ ũregaga ona ũkĩendaga, no kaigua nĩ wanoga. Kwĩ rĩngĩ ũiguaga ndũrĩ na hinya ona ũkĩendaga, na ti kũremwo nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũnoga ũkaigua nĩ wanoga, ona ageria gũkĩria mũtwe ũkaremwo. No rĩrĩa waigua nĩ wokĩra wĩna thayũ, wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya, na rĩu tiga ũguo atĩ nginya na ndũnacererwo, ũkera Ngai nĩ thengiũ, no kũiga nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩndona Milka Gĩtaũ akiuga Jeremia telling people to repent. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩndona no mũrathiĩ mũgĩcokagia. Ũtaũkĩtwo atĩ nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Ndutaendithia roiga ndaũkĩtwo nĩ twagĩrĩirwo
nĩ kũrũgama mahinda na ndigakorwo niĩ nĩ ndirahũgĩ na cũcũ tũtigakĩrwo nĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka. Ngai nĩ mwĩhokeku. Louis Ndamaio akoiga rathimoi. Benedict Adegwa akĩigua ndaũkĩtwo atĩ watarwo wĩtĩkĩre gũtarĩka na gũthikĩrĩria. Amen. Macio mothe no maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Watarwo ĩtĩkĩra gũtarĩka. Na nĩtwagĩrĩirwo nĩma nĩ gũkũranaga mahinda na mathaa. Nĩtwagĩrĩirwo nĩtwatarwo tũgetĩkĩra gũtarĩka. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Na nĩ mũĩ ithuĩ tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ ya Roho mũtheru wa Ngai. Tũrĩ athiritũ-inĩ a kiugo kĩa Ngai. Arĩa mathurĩtwo na makamũrwo mahinda marĩa tũteithio nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩ wa thiritũ ya Roho mũtheru ndũbatiĩ gũkorwo wĩ wa mĩnua ĩrĩ. Mĩnua ĩrĩ nĩguo Biblia yugaga. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ wega kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai na gĩgagũteithia. Na ndũkanaikie moko kiugo-inĩ kĩa Ngai uge kiugo gĩtirĩ ũndũ kĩrandeithia. Gũtirĩ kiugo gĩtarĩ ũteithio kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Kĩrĩa gĩkũribiũkĩte gĩkũribiũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kĩrĩa gĩgũcokanĩrĩirie gĩgũcokanagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kiugo kĩrĩa gĩothe gĩkwaragĩria thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai gĩkwaragĩria mahinda makĩo makinya, na ihinda rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩaku rĩkwagĩrĩire ũigue mũgambo ũcio. Na ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ndũkanorote Milka Gĩtaũ, ndũkanorote Benedict Adegwa. Kĩu kũringana na ũrĩa njũĩ Benedict Adegwa nĩ gĩake. Kĩu kũringana na ũrĩa njũĩ Anne Kariuki nĩ gĩake. Kũringana na ũrĩa njũĩ Claire nĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaikie moko uge kĩu nĩ kĩa Bishop Gĩthiri, kĩu nĩ gĩake. Ndũkanaikie moko uge atĩrĩ kĩu kiugo nĩ kĩang'ania kana nĩ kĩang'ania. Gĩkoragwo gĩ gitũ, gĩkoragwo gĩ gĩakwa, gĩkoragwo gĩ gĩaku, nĩgetha gĩake mwĩrĩ wa Kristo wega. Mwathani arogocwo. Badala Altaidi roiga atĩrĩ ndaũkĩtwo ndikarĩre Jehova ng'ũrũ na ndikaiye indo cia mũingĩ. Na ũhoro wa ruo ũrĩa gũkakinya ta rwarume kwa rume gũciara rũgakũnyita. Nĩ ndanyita. Ngai akũrathime mũno. Ngai akũrathime. Na nĩ wona basi ũnyitĩte mũno nĩyo yaku. Nĩyo ĩ ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Na nĩ kũrĩ andũ matangĩrĩkia sentence ya ũrĩa mathomete na ũrĩa manyitĩte. Na nĩ kũrĩ andũ maraigua no nĩ tondũ matiũĩ kwandĩka mena kĩhengere ngoro-inĩ ciao. Nĩ marandĩka ũndũ ũcio ngoro-inĩ ciao. Nĩ ndaũkĩtwo. No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nyandĩke message. Ndingĩhota kuoya thimũ ĩno nganyanganye. No nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ndaũkĩtwo. Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ, ũhoro wa ũthamaki na ũhoro wa ũrĩa ambĩrĩirie wĩra. Na nĩ atũhete mĩkana mĩritũ mũno ĩhithĩte ũtangĩmĩtaũkwo. Nĩ atũhete mĩkana mĩritũ ũtangĩhiũha gũtaũkwo. Ta rĩu ibuku rĩrĩ rĩa twaheo ũhoro wa thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka atĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova ta igũĩ kũrĩa agerete. Nĩ mũkana mũtigakĩrwo nĩ nyoni. Mwathani arogocwo. Ndũkarĩre Jehova ng'ũrũ, nĩ mũkana ũraheo. Ngai ti wa gũthakwo nake tiga kũmũrĩra ng'ũrũ. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte ũtaũkwo nĩ ũguo ũtaũkĩtwo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũkũhotithĩtie ũkanyita kiugo kĩu, to kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ, nĩ kĩrĩ ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, nĩ ũtorania wa Ngai witũ wonekanĩte. Ona kũigua na matũ maku ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũguo na ũkanyita na ũgataũkwo. Ũkirĩte ũguo wĩ wiki ũkanyita na ũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tiwe na tinie, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkũhotithĩtie. Ũguo wĩ thiritũ-inĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa moĩ Ngai. Wĩ thiritũ-inĩ ya andũ arĩa matangĩkana Ngai na andũ arĩa matangiuma wega-inĩ wa Ngai. Ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũteithĩtio nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũrathima. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ũmenyo ũrĩa ũmenyete rĩ, ndũgaikare naguo gũteithie wĩ wiki. Ndũngĩaga mũndũ ũngĩcĩa nake, ndũngĩaga mũrata waku. Ũmwĩre niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia na ngamaka mũno, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno, atĩ ndũbatiĩ kũrĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Ũrĩa ũngĩ nake agathiĩ akamwĩra nĩ makĩtio nĩ ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndĩrataũkirwo nĩ ibuku rĩrĩ, nĩ ndĩrataũkirwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrarathimire ngoro yakwa na meciria makwa, atĩ ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na thũngũrũrũ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama, no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ũgathiĩ ũrĩa ũngĩ anyitĩte ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda marabatara mũndũ akorwo eiguĩte na wĩna raini nyingĩ mũno cia Biblia thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arokũhotanĩra. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ngai witũ arokũrathima mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ũtugi wa Ngai witũ ũrogũtongoria. Kiugo kĩa Ngai kĩroneneha igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na kĩrotuĩka ũteithio waku mahinda-inĩ mothe rĩrĩa wĩ thĩ ĩno na rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno, tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone muoyo wa tene na tene. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgatũma tuone ũthamaki ũrĩa twĩriragĩria wona twakĩnyitana twakĩhingia wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Simon Kamau aroiga atĩ for 40 years Jeremiah faithful confronted the leaders and people with their sins. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndanogire na ndatigithĩirie, na nĩ wega nĩ tondũ woguo ũtaũkĩtwo nĩ ibuku rĩa Jeremia. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 7. Tũrathiĩ kamũra-inĩ ga 8, no tareke tũigue na rĩgũkorwo rĩ ihoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩgũkorwo rĩrĩ ihoya ritũ. Tũhoe na raini ĩyo ya 7. Nĩ twanyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ tondũ ona andũ arĩa marĩ hinya gũtirĩ ũhanaine nawe. Ngai nĩ twakwambararia, nĩ tondũ ona ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtirĩ ũthamaki ũngĩringithanio na waku. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ nĩ twataũkwo na nĩ twamenya rũcinĩ rũrũ atĩ we nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire kwambarario. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. No nĩ tũtaũkĩtwo nĩ wega waku, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku,
na gutire mundu utangigwitigira, gutire ndurire itangigwitigira, gutire muthamaki utangikuinamirira. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha Jesu muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira muno, we wagiriire ni gwitigirwo mahinda mari mothe. Nuyu utangigwitigira, nuyu utangikuinamirira, ni muthamaki uriku uyu utangigeria gukuinamirira. Githi we tiwe muthamaki wa thamaki, athamaki othe ni megukuinamirira, thino yothe ni kuga wi Ngai, tondu wi wa gwitigirwo. Ndakwinyihiria muno Ngai wakwa mwathani wakwa rucini ruru, ni tondu wa utugi na unene waku. Andu aria othe ogi, gutire mundu wina ugi ta waku. Andu aria othe mena umenyo, gutire mundu wina umenyo ta waku. No utangigwitigira, no utangikwambararia. Umenyo wothe ni waku, utugi wothe ni waku. Kiugo kiria Ngai kigongona kiama turi nakio, turi mathaithana-ini rucini rwa muthenya wa umuthi, ni kiugo kia Jeremia 10 muraini wa 7. Turirikane ni tondu ni uri hinya, turirikane ni tondu ni uri uhoti. No utangigwitigira we muthamaki, no utangigwitigira we Jesu witu, no ngetiria riri na hinya waku. Twahoyo Ngai wakwa mwathani wakwa, uturirikane na ututoranirie, ni tondu we niwe thayu witu, we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu. Ngai tondu ni uturaga muoyo, we niwe muthamaki gatagati-ini ga thamaki othe, we wi muthamaki wa thamaki. Gatagati-ini ka arutani, we murutani wa arutani, we murutani munene kuri arutani othe aria mari thiini wa thino ya Ngai yaraga riua. Twi guoko-ini gwaku Jesu witu, ni utuhotanire no gatuhonokia, ni ukaturirikana no gatwika maundu mega. Nikio turakwambararia na tugakugoca rucini ruru, tugakwira gutiri Ngai ungi tawe, tugakwira gutiri mwihoko ungi ta waku, tugakwira gutiri thayu ungi ta waku. Hinya wothe ni waku, no torania wothe ni waku. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Twahoya guturirikana Ngai kigongona kia matu-ini, twakwambararia muno na twakwinyihiria muno. Tumenyete we niwe thayu witu, tumenyete we niwe wagiriire gwitigirwo guku muhuro wa riua, we niwe ukuinamirirwo guku muhuro wa riua. Gutire Ngai ungi tawe, gutire mihianano tukuinamirira ithuĩ. Tutikuhoya ngai cia mbari, ndututiganĩirie mwathani, ndututiganĩirie Ngai witu. Tuhe roho wa ugi na roho wa umenyo, tuhe roho wa utauku ni tondu ni uri tha. Ritwa riaku rirotugira, no utangigwitigira we muthamaki wa nduriri, amu nowe wagiriire gwitigirwo. Ti-itherũ we niwe wagiriire gwitigirwo, we niwe wagiriire kuinamirirwo, we niwe wagiriire kwambarario, we niwe wagiriire gutugirio muno. Ni ndakwinyihiria muno, we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, we wagiriire gwitigirwo thiini wa andu aria Ngai kigongona kiama mari nduriri-ini. Ona thamaki aria mathuraga matingigia hinya gugukira, niwe Ngai uria tukwambararia. Ni twakwinyihiria muno rucini ruru, twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe, twahoya kuiguirirwo tha niwe mwene uhoti, twahoya Ngai witikire gutwarana hamwe na ithuĩ. Roho mutheru wa Ngai turute no tuthomithire tubatie ni kuhoya na guthaitha Ngai. Ritwa ria Jesu witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahitha thuria ya moko-ini maku, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ithuothe twi moko-ini maku mwathani. We niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu, na we niwe wagiriire ni gwitigirwo, we niwe wagiriire ni kwinyihirio, we niwe wagiriire ni kwambarario muno, tondu we niwe muthamaki wa thamaki. We Ngai mwihokeku, we Ngai muigua tha, tweiga moko-ini maku. Tumenyete we niwe thayu witu na niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu maundu-ini mothe, na we niwe mwihoko witu Ngai kigongona kia matu-ini. Hatiri umwe nawe uhanaine nawe, gutiri Ngai ungi tungiringithania nawe, gutiri ono umwe ungihananio nawe. We wi Ngai
muthemba mwega, wi Ngai muiguatha, wi Ngai kihoti, wi Ngai wahoyo ni aiguaga, wi Ngai waragia na andu ake, wi Ngai mwihokeku, wi gutire Ngai ingi uhanaine nayo, gutire Ngai ingi ungiringithanio nayo. Ngai icio ciothe cia Baali citiguaga na itiaragia, no we ni uiguaga no gatuthikiriria, no gacokia nginya mathaithana maitu. We niwe Ngai uria we niwe mwihoko witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, tuthamakire no tutoranirie. Twi moko-ini maku Ngai, twi moko-ini maku muthamaki mwega, gutire Ngai ungi tawe. Ni wagiriire gutio, ni wagiriire kugocwo, ni wagiriire kwambarario. Twi mathaithana-ini ma rucini Mwathani, ni twanirira na mugambo munene Ngai kigongona kia matu-ini, tuiga gutire uhanaine ta nawe, gutire ungi wagiriire gwitigirwo tiga we. Nikio twakwinyihiria muno. Twi moko-ini maku tukimenya ati we niwe Ngai witu, na we niwe thayo witu, na niwe Ngai-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro, ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia, na giakagwo bururi-ini wikirikaniro. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini, riria makaira Ngai mamung'etheire. Uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani, niwe waurathimire na akiwamũra. Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, githĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo
mũhaka moimekuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ ndona nĩ harĩ mũndũ watũma prayer request, mũndũ ũretwo Levis Kimani. Rekei tũmũririkane na mahoya, na hamwe nake tũririkane arĩa angĩ othe arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa tũhoyaga, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũcio nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai ũhoranaga. Na twĩ haha nĩ tũkuanagĩra mĩrigo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkaigue thĩna kũneana prayer request yaku, ndũkanaigue thĩna kuga ndirikana-inĩ tondũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ, tondũ andũ a Ngai matiĩtiganagĩra, arata Ngai matiĩtiganagĩra, nĩ gũteithania mateithanagia na magakuanĩra mĩrigo, nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ rũkũbatara andũ marateithania mũrigo ĩrĩa andũ marĩ nayo. Rekei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, ndanengera na Levis Kimani moko-inĩ maku, nĩ tondũ kũratuĩke thibitarĩ, na tondũ nĩ ũhonanagia, na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩanengeranwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Muohore ũmũrute ũkombo-inĩ wa mĩrimũ, mũrute ũkombo-inĩ wa thĩna ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
kugerera kuri Levis Kimani ni kuri na ingi arwaru muthamaki marwarite makomete mathibitari-ini angi marwarite makomete micini matari na mwihoko wondu ona uriku na tondu Ngai ni uiguagira andu akutha ririkana aria marwarite mari mathibitari-ini ririkana aria marwarite mari micini Jehova wigocithie kuri andu aku wionanie kuri andu aku Mwathani ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndanengera na aria othe mari mathibitari-ini maria mari thiini wa bururi-ini witu wa Kenya athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ngehera mawihia na mawaganu mao Mwathani turirikane no tuohere mehia maitu ni ithuĩ tũtũmĩte mĩrimũ ĩno yongerereke nĩ tondũ wa gũkũremera Jehova nĩ tondũ wa kwaga kũigua kiugo gĩaku ririkana arĩa othe marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ mũthamaki wa thamaki angĩ maingatĩtwo thibitarĩ magakuĩra mũciĩ angĩ ndagĩtarĩ nĩ magĩte mwĩhoko nao angĩ nĩ mbeca itũmĩte maingatwo matige gũkoma thibitarĩ othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku ngĩkwĩra Ngai ũririkane mũthuri ũyũ ririkana mũtumia ũyũ ririkana mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ wĩna ruo rwa mwĩrĩ ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ andũ ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ arata ũyũ ũthinĩkanĩtio nginya nĩ andũ ao wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ririkana arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani marĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi gũtiramakania mũndũ akomete thibitarĩ nĩ mũrimũ ũrĩkũ we Ngai wĩgocithie na athuri aya wĩgocithie na atumia aya wĩgocithie na mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ wĩgocithie na mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ wĩgocithie na mwana ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nake nĩ tondũ ũyũ nĩwe ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ igũrũ rĩake ũhũrĩtwo mĩtũnda mĩingĩ igũrũ rĩa mũthuri ũyũ na igũrũ rĩa mũtumia ũyũ na igũrũ rĩa mwanake ũyũ na mwana mũnyinyi Ngai kĩgongona kĩa maririkane ndanengera na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja guoko-inĩ gwaku we Ngai wa igũrũ hotanĩra andũ aya Mwathani mũthuri ũyũ mũhotanĩre hotanĩra mũtumia ũyũ Ngai hotanĩra mũirĩtu ũyũ hotanĩra mwanake ona mwana mũnyinyi aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja makomete mathibitarĩ-inĩ na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani nĩ kũrĩ mathumbũrĩtwo nĩ mĩrĩ ihinda iraihu nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamahonia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmahonia we Ngai ũririkanaga andũ aku maririkane no matoranĩrie maririkane no mahotanĩre we mũthamaki wa thamaki ũthamakagĩra mĩrĩ ĩno tondũ we nĩwe wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno Jehova wĩgocithie na wĩonanie Jehova wĩgocithie na wĩonanie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia na ngetĩkia wĩ Ngai na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ngetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe wĩonanie maũndũ-inĩ mothe twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi ngĩkwĩra ũririkane andũ othe marwarĩte marĩ athuri marĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndamathaithanĩrĩra rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra matoranĩrie Ngai ngĩkwĩra marũĩrĩre Mwathani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Nĩ tondũ nĩ prayer request, na ndĩramũkĩra prayer request. Nĩ harĩ oka ya mũndũ gwĩtwo Hana Muthoni Ndung'u. Hana Muthoni Ndung'u, Ngai witũ akũririkane mũno na akũhotanĩre. Noiga thutha wakwa ciugo iria ngũkwĩra. Niĩ Hana Muthoni Ndung'u nĩ ndoka mbere yaku Mwathani, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Niĩ Hana Muthoni Ndung'u ndahoya Ngai kũririkanwo nĩwe, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahotithia kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahotithia kumbũra na nĩ ngũhota kwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njĩre andũ Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ndeithia, Ngai hotithia, Ngai nyamũra. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha Mwathani, niĩ Hana Muthoni Ndung'u, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũraganĩte, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũitĩte thakame, mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũgerete ngero nyingĩ, no ndakũhoya ũthambie there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Theria meciria makwa, theria ngoro yakwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, ndigane na mawaganu ma thĩ, ndige kuna maathani maku 10 Ngai, hote gũgũtungatĩra na kwanĩrĩra njuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio Mwathani, tondũ nĩ matua ndatua mega na marumu ma kũhonoka na makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai ndanengerana Hana Muthoni Ndung'u moko-inĩ maku arĩ bũrũri wa Bahrain. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndahera mehia na mawaganu make, ndahera ũitangi wa thakame ĩrĩa naita, ndahera maũndũ mothe ma waganu marĩa neka, ndahera ũhoro waku na maathani maku 10. Jehova ndamũnengerana harĩwe, ũmũthambie arĩwe na ũmũtherie, mũtungate arĩwe, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, ngĩtĩkia Ngai wĩ mwĩhokeku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ tha, na ngĩtĩkia Ngai nĩ ũrĩ ũhotani. Nĩ thengio nĩ ahonoka, ndamũnengerana harĩwe, ũmwĩrĩithĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ ndĩrenda tũhoere, areita Joseph Malu, nake arĩ bũrũri-inĩ wa UK, na aroiga atĩrĩrĩ, ndirikanai honoke. Ndĩ UK mĩaka 18, matũmĩte inbox-inĩ yakwa, na mĩaka 18 rĩ, ndirĩ kĩndũ ndĩ, tondũ gũkũ ndokire raha ndiokĩte ũndũ ũngĩ. No Ngai nĩ andeithĩtie, ngaigua kiugo kĩa Ngai, na ndatua matua ma gũcokerera Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Woi Bishop, ndeithia mũndũ wa Ngai, nduta gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, nduta thĩna-inĩ ũyũ, ti niĩ, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai akũgitĩre. Joseph Malu, uga thutha wakwa Joseph Malu, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ ndĩ Joseph Malu, ndoka mbere yaku Mwathani, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya kũririkanwo nĩwe, ngĩhoya gũtũgĩrio nĩwe, na ngĩhoya gũthambio na gũtherio nĩwe. Nĩ njitangĩte wanake wakwa raha-inĩ cia thĩ. Ngai ndirikana, ũngĩenda rĩ, thambia there, ũngĩenda rĩ, ndirikana Ngai wa igũrũ, mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, honokia. Niĩ Joseph Malu, ndoka mbere yaku Ngai, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe,
ngihoya gutugwo niwe Ngai ndeithia ni tondu ni uri tha. Ni thengio Mwathani ni guthura na kunyamura na kuhe ihinda ringi ria kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Kei tuthie na mbere na mahoya. Ngai ndahera mehia na mawaganu ma muthuri uyu. Ndahera mehia na mawaganu ma muthuri uyu. Ni thengio ni tondu niwe muthurite. Ni thengio ni tondu niwe wa mwamura. Ni thengio ni tondu niwe wa muhonokia. Mahinda maria tete tutigutara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tore turaga muoyo. Tore uikarire gite gyo thingu na gyo theru. Ndegutarirwo ndu. Angitarirwo ndu kuma muthenya wa umuthi riria Roho Mutheru amwamura. Ngai muhonokie, Ngai muturie, ni thengio ni kumwihokera uhonokio kahinda gatanathira, mahinda matanathira. Ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndetikia Ngai the Ngai murio ni ekumuhotanira na ni egwika maundu mega, ni ekumbura na ni ekuga Jesu ni Mwathani, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ngai ririkana ndungata ici cio imbura na cio iga Jesu ni Mwathani, mahonokie, maturie wega-ini waku. Ona aria angi mekuhonoka thutha uyu, Ngai maturie, Ngai mahonokie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu, oya matua makumbura na kuga Jesu ni Mwathani, maturie wega-ini waku, maturie kiugo-ini giaku, ni tondu ni uri tha ona ni uri uhoti. We gocithagia ritwa riaku, we gocithie kuri ciana ici, ni tondu niwe waciamura, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. No tuguthie na mbere na mahoya ni tondu hari mwana ungi aroiga ni wa thukuru Esther Ndendeke, Esther form 2, na aroiga ni arenda kuhonoka, anekora itindo-ini cia ndawa cia kulevya, na ndigukigweta thukuru, ndigukigweta ni uriku, tondu iga ndikagwete, na ona tariu mucii ni ingatitwo ni waganu ucio, na thomaga thukuru imwe ya iria cie ngumo Kenya na iria cie goro thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Aretwo Sara Mukenyi, ritwa ni tukugweta. Ngai tondu niwe uhonokanagia, ni thengio ni tondu wa Sara Mukenyi, we niwe wa muthura, we niwe wa mwamura. Ndahera mehia na mawaganu ma mwana uyu, we Ngai uririkanaga ciana citu, ririkana mwana uyu Mwathani. Ndanengera na Sara Mukenyi moko-ini maku. Aroiga ni agiite aciari ake, ni agiite andu thukuru na njira ya ndawa cia kulevya, fangi na maundu matagirire. Ngai muthare, Ngai muhonokie thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Uga thutha wakwa Sara Mukenyi, no cokere thutha wakwa hari uri. Ngai torio turaga muoyo, ni Sara Mukenyi ni ndoka moko-ini maku, ngihoya gutherio na kwamurwo niwe, njitikirite kumbura na kuga Jesu ni Mwathani, njitikirite kwanirira na kuga Jesu ni muhonokia. Ngai ungienda ri njiguirira tha. Ni Sara Mukenyi ndi mwana munyinyi, ni njikite maundu maingi moru. Ngai honokia, theria meciria makwa Ngai, theria ngoro ino yakwa Mwathani, theria mwiri uyu wakwa, reke ndige guthumbura aciari akwa, nduta kioho-ini giki kia ndaimono, ndige kugiana nginya thukuru kuria arata akwa, thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai ungienda ri honokia, ni ngugutungata. Ngai njiguirira tha, thara unyinyi wakwa ugwati-ini wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai gwirira mwana uyu tha, muhonokie ni tondu ni uri tha. Ni Sara Mukenyi, Jehova ni ndetikia ni wahonokia na ni wathara, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe kanitha wa Ngai tuge amen, amen, amen. No ngikorwo wi hau na wina mwana wi thukuru, mwana ukugiaga na njohi,
mwana ũkũgiaga na bangi, mwana ũkũgia na waganu wa mĩthemba o yothe, mwana wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme kana ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, rekei tũhoe marũgamĩrĩirwo ithenya-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkeni. Ngai nĩ tondũ twĩna ciana mathukuru, ririkana ciana citũ, ririkana ciana citũ cia anake na airĩtu, ti itherũ nĩ meingĩranĩtie na maũndũ ma waganu. Ithenya-inĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩa na mwana ũmwe wetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo nĩ twekĩra ũira atĩ ona ciana citũ nĩ ikũhonoka irĩ mathukuru. Ciana citũ nĩ ũgũciririkana Mwathani, ciana citũ nĩ ũgũcihotanĩra Ngai. Garũra meciria ma ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Garũra meciria ma ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twahitha ciana citũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, twamaneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũhotanagĩra andũ ake. Jehova, ririkana ciana ici, tũherete mawĩhia na mawaganu mao, tũgĩkwĩrwo maririkane na matoranĩrie, tũgĩkwĩrwo maririkane Jehova na marathime. Twamaiga moko-inĩ maku marĩ mathukuru ma boarding, arĩa marĩ primary, arĩa marĩ secondary, arĩa marĩ ma college na ma university, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ciana ici Mwathani twacithaithanĩrĩra ta aciari na twahera mawĩhia na mawaganu macio, maririkane no matoranĩrie, maririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmahotanĩre maũndũ-inĩ mothe, ũmahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ciana citũ, twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kwena dumanene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmũthaitha ũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ,
ngoro hũthũ. Omĩrĩriai mũnyite watho. Ngai witũ nĩwe ũgayaga wĩra, na Ngai witũ nĩwe ũmenyaga wĩra wake ũrĩa ũkũrutwo. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ kũhonokia andũ aya, nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ gũthura andũ aya, nawe onawe wĩ hau na nĩ ũrathikĩrĩria na kana nĩ ũrerorera, ũngĩenda kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũnengerane. Nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, nĩ wega kumbũra na kuga Jesu nĩ mũhonokia, nĩ wega kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ akũraga andũ arĩa marĩ ake. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumbũra. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ ndona ũngĩ haha wanjĩra atĩ ndamũhoire last year arĩ bũrũri wa UK, na aranjĩra nĩ atũrĩtie mwathani. Ndamũhoire last year na aroiga nĩ atũrĩtie mwathani, na nĩ ndakena tondũ nĩ ndona nginya mbica ũrĩa ndũmĩire na ihinda rĩu. Ngai akũrathime mũno, no ndwagĩkirire mũno mũrũ wa ithe witũ, na nĩ mũndũrũme ndũgĩkirĩte mũno mũrũ wa ithe witũ, tigaga gũkira ũguo. Ngai akũrathime. Ũguo arekĩra wĩra kũiga nĩ njũĩ nĩ megũtoria, tondũ na niĩ wahoeire thimũ-inĩ na nĩ ndoretie, nĩ nyonete mwathani. Nĩ ngenaga ndaigua ũira ta ũcio, na tarekei ndĩmwĩre ũira ta wa kũrathimwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũira ta wa kũrathimwo na nguo cia magarũrĩra merĩ, ũira ta wa kũrathimwo na ngari na nyũmba na maũndũ marĩa mangĩ. Ũtungata-inĩ ũyũ ũiguĩte mũndũ ta ũyũ akiuga, na nĩ mũthuri wĩna mĩaka 52, akiuga nĩ ndũrĩtie Ngai, nĩ wahoeire. Ũkaigua ũngĩ akiuga hoera honoke, ũngĩ hoera honoke. Na komenti iria marakomentia nĩ komenti nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai nĩ thengio. Ũira rĩ, tugaga ũira nĩ ũrĩkũ? Nũĩ andũ aingĩ metĩkĩtie ũira nĩ tondũ nĩ mararĩkirie burati, nĩ tondũ nĩ maragũrire ngari, nĩ tondũ nĩ maroire karũni handũ. Na andũ rĩrĩa maroya karũni handũ rĩ, matiugaga, no rĩrĩa maroka gũtahwo nĩ moigaga. Na karũni koyo handũ andũ nĩ makoragwo na cira. Nĩ wega kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ wega, no hĩndĩ ĩyo gagĩũka gũtahwo ndũkoragwo ũkĩũria ciũria nyingĩ. Ũira ti ũcio. Ũira nĩ kuoya ngoro ĩno ĩkaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Harĩ niĩ ũira nĩ gũkĩra rũcinĩ na Ngai kũhotithia kwaria mũgambo wa Ngai twĩ hamwe nawe, tondũ maũndũ marĩa mangĩ tũrarutĩra wĩra no marĩthira, na ndiroiga nĩ moru. Mawĩra marĩa tũrarutĩra wĩra atĩ Ngai nĩ atũhotanĩire agatwĩkĩra no marĩthira. No gĩkĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno gĩtigathira, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhonokio ũyũ Ngai arahonokania ndũgathira, tondũ na tayari takorwo tũgũgĩtĩte. Nĩ kwandĩka marandĩka message, hoera nĩ ngwenda kũhonoka, hoera nĩ ngwenda kũhonoka, hoera nĩ njikĩte maũndũ maingĩ. Kũrĩ mwe ndahoire last week, na anjĩrire kiugo kĩarĩ kĩritũ mũno, atĩ nderire mũtungatĩri ũngĩ ahoere honoke, tondũ nĩ ndutĩte nda ta 10. Akiuga kũu nĩ kũiria Ngai ngoro, ndangĩmũhoera ndangĩruta wĩra gĩthemba kĩu. Akĩmaka, akĩona na akĩambĩrĩria kũdevelop kĩrĩa ulcers, na agĩthĩnĩka mũno. Andũmĩire mbica nginya audio kuma rĩrĩa athinĩkanirio nĩ mwaka na mĩeri 2, na ũngĩmuona ũrĩa iganaga na ũrĩa igana,
ndũngĩtĩkia. Ona amakire mũno, ngĩmũhoera na ngĩmũgithia ihoya rĩa tomba, ngĩmũria no ka wĩ mũkuũ we? Aca, we wĩ muoyo? Ĩĩ, wũi muoyo ũcio nĩ tũũbatarĩte mũno. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ, ndarĩ mehia tohanagĩra. Gũtirĩ mehia thakame ya Jesũ ĩremagwo nĩ kũhonia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, agĩthinĩkanio. Na ũndũ ũrĩa warĩ funny, ũrĩa wamũthinĩkania, andũmĩire nginya account number, amwĩkĩrĩire ciringi 535 make kanitha. Atĩ wĩkĩte atĩa? We ndatwendi, we ũkĩiyũrĩte gĩko ta njeherera. Akĩona hia, anga nĩguo. Ũĩ, ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakaraku, to ona niĩ ndirĩ mwega na ndiarĩ mwega. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũhonokio nĩ thakame ya Jesũ Kristo, nĩ kũiguĩrĩrwo tha, nĩ gũtharwo gĩkuũ-inĩ. Atĩ ona harĩa matunĩhĩte ta mĩri ya gakaraku, nĩ ngũmatheria matuĩke o ta ira. Atĩ atũraga anyitaga thimũ ũguo, akĩenda kũhũra akamaka, akona Ngai, ona Bishop Githiri no egũthinĩkania. No egũthinĩkania. Na kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ gĩkĩ, tondũ kũrĩa ndarĩ rĩ, gũtiarĩ na Ngai. Na nĩ ndathinĩkanio. Gũkũ na kwĩna Ngai mũnene rĩ, githĩ na ti kwĩrwo ngwĩrwo ngakua rũciũ. Tigai guoya, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũthamaki ũyũ wa Ngai nĩ tũrathiĩ rũgendo tũtongoretio nĩ hinya wa Ngai, na nĩ tũgũtobora. Wĩra witũ nĩ kũingĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Agĩthinĩkanio, mũtumia ũcio agĩthinĩkanio na ithinĩkanio inene mũno. Na akĩigua ngoro yake nĩ yahotoma, na akĩigua ũguo tiguo ekwendaga, agĩkua ngoro. Bwana asifiwe sana. Na arĩ bũrũri-inĩ wa Canada, na nĩ ngũcoka kũnyitithania andũ. Okorwo nĩ tarĩa Kamau, ngamwĩra mũndũ ũcio mũndorere, ndeithĩria ngoro ĩyo. Okorwo nĩ ta Milka Gĩtaũ hoka mũndũ kuma UK ngakwĩra ndeithĩria ngoro ĩyo, mwena Stephen Mũgũti. Tondũ ndikũmũhitha, andũ nĩ marahonoka ũtukũ na mũthenya. Andũ nĩ akũre na andũ nĩ maracaria Ngai. Na andũ nĩ monete hinya wa Ngai. Na Ngai ahithe kĩgongona gĩkĩ. Na tũhunjie wega wa Ngai no tugi wa Ngai. Tũtekũgarũra na tũtegũcenjia. Mwathani arogocwo. Ngoro ya mũtumia ũcio yainamire, akĩhĩnja, akĩagia thayũ, akiuga nĩguo niĩ nĩ njũraganĩte, nĩ ndutĩte mahu maingĩ. No ndathi kwĩ mũtungatĩri ũrĩa ndathire kũrĩa akĩnjĩra kĩu nĩ gĩko na amweherere. Kwanja mwĩrire njehereria mũhahi na mũcene, ndikwenda ndaimono. We wĩ ngoma we. Akĩrumwo. Akĩmaka, akĩona rĩu atungatĩri othe mahana ũguo. Na tondũ process-inĩ ya healing, thutha wa thikũ cigana ũna ũkona nĩ atiga kũnũka thithi haha. Nĩ athera. Aroragia Ngai, ũguo niĩ ndikona Ngai nĩ waganu ũyũ. Niĩ ndirĩ ndahonoka na ndirĩ ndaingĩra itherũ-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndirĩ ndageria. Akĩnjĩra niĩ ona kanitha ndirĩ ndathi. Gwitũ mũciĩ tũtiarĩ a kanitha. Baba witũ ndarĩ wa kanitha, mami witũ ndarĩ wa kanitha. Ũguo niĩ ndiũĩ Ngai. Ndĩrambĩrĩirie kwĩyethera Ngai rĩu ndĩ mũgima. Harĩa ndathire kumĩrĩra rĩ, no harĩa arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Akĩgũthwo, akĩona nĩkĩo baba aregaga gũthiĩ kanitha na mami nĩkĩo aregaga gũthiĩ kanitha. Rĩu atũraga anyitaga thimũ ũguo, nĩarenda kũhũra, nĩarenda ageciria hũre, no rĩmwe Ngai akĩmũteithia, akĩhũra. Na ahũrire njoete. Na rĩngĩ nĩ ũhũraga thimũ, ngaikara nama, nawe wĩ mũira itoete. Akĩhũra, ĩkĩingĩra ũguo nĩ ta ndamĩetereire. Ngĩoya. Akĩamba akĩrĩra.
Akijulia kai woya thimo yakwa na ndi mundu muru ngimenya uyu uri hena uria aroiga akirira ta ndagika 30 nyitite thimu uguo ngimwira thii na mbere abothengie ruo ruru rwi thiini wa ngoro-ini yaku kabanjaria na mundu umwe tu muthenya no ngoro iyo ikorwo ii njega na ii ng'ima akirira akijulia kai woya kai ungioya thimu yakwa ndamirora ri ngimwira ii thimu ni ndoya ate hau nginya ni ariganirwo niwe ukuhuraga akijulia wahura unjire atia ngimwira ii hitini ndahura niwe wahurira ii kweli leke kwire ngoro ici ni ithinikanie ngoro ici ni ndihangie Bwana asifiwe sana uguo tini ndakuhurira niwe wahurira ngimwira ii niwe wahurira ndaretikia tukiaria ni twaririe nake hakui mathaa 2.5 tukihoya na kuma hindi iyo ngoro wewe kihona ungimuringithania mbica nona tareke huthira kiugo giki nona tari mundu rari na cancer arahonio uguo ri ona mathina maingi ni kwaga turaga ciande cia kuririra maroneka ni kwaga turaga handu tungiiturura thutha ciumia 3 tondu anjirire ni ndaria na ndanyua na ndakoma to ndikomaga ngimwira urie biu kwa njohone na ndukambe kwihinga tonake ni ndu ihenya ri honokio ri anjure gikwambiria kwihinga ri ngimwamba utige kwihinga taporie wega wambe hone uige stoko Bwana asifiwe sana ari na rithe witu leke itwitikie kwi Ngai uhonokanagia kwi Ngai ugaruranagia githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia Bwana asifiwe sana Ngai ni atuteithie tutigathinikanie ngoro ici tutikae guthinikania mioyo ino koja ningiona ni twaragia nawe thimu muno wona wahura iteku ndukana make ni ukoraga na thimu ni ukoraga wina thimu ingi agent irabatara guthikiririo wega ngoro irabatara gutiririrwo na Ngai witu ni mwihokeku uguo Ngai amurathime na mwike wega tuthomire Jeremia 10:7 na niko ndirenda gucokera ringi Donna Mary Flon kuiga bishop it's good to give ear those suffering they are many that's why God positioned you there for us amen ngumono goci cokerere Ngai ngumono goci icokerere mwathani tareke thome thiini wa kamuraini ka 7 Jeremia 10 no utange gwitigira we muthamaki wa nduriri amu no we wagiriire gwitigirwo kuona ati thiini wa andu othe aria ogi hatire ona umwe wao uhanaina nawe Ngai uyu no atangiohera mehia make no uyu wathera kuri uri uri hinya wathinikania mundu teniagana muno ndumwaririe na ni egucenjia Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni aritha uyu niwe wagiriire gwitigirwo muno Ngai niwe wagiriire gutugirio muno ari na arithe witu niwe wagiriire kwinyihirio muno tondu ni Ngai na ndakwira mundu aiguaga ruo athinikanitio ni kigongona athinikanitio ni mutungatiri mundu ni ari ruo aiguaga ruo runene ruo ruingi na maithori maingi
no nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũrahonokania tondũ ndikũmũhitha. Ona ndoima haha ũhoyagĩra andũ ũkamaka, ndĩrenda kũhonoka. No ngeno ndacererwo nĩ kuoya thimũ yaku, tiga kũigua wĩna thĩna. Tũkiuga ihoya tomba kĩrĩa-inĩ, TV-inĩ, uga hamwe na ithuĩ na wĩtĩkie tondũ nĩ ngoro ĩtĩkagia, nako kanua gakoimbũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Gũtirĩ mũndũ ũhanaine na Ngai, na gũtirĩ Ngai ĩngĩthamaka thĩ ĩno na matu-inĩ tiga Ngai wa Isiraeli, tiga Ngai witũ, tiga Ngai mwĩhokeku. Ngai icio ingĩ ciothe itiguaga na itihihagia na itianagĩrĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũranĩrĩra na tũkoiga Jesũ nĩ Mwathani. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ Mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtũũra tugĩte Jesũ nĩ Mũrũ wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Thĩinĩ wa ndũrĩrĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra mũthamaki wa thamaki. Thĩinĩ wa thĩ gũtingĩoneka mũthamaki ũngĩthamaka gũkĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Gũtirĩ ũngĩoneka. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae gũthinĩkania ngoro ĩno, ndũkanae gũthinĩkania ngoro na ĩmwe. Nĩ wega kũmenyerera mũno na gũtirĩrĩra, tondũ ũcio nĩguo wĩra. Ũngĩtuĩka ndagĩtarĩ ũraiga ngoro nĩ arwaru, ndũngĩthondekana. Ũngĩtuĩka mũciari ũrairio ngoro nĩ kĩmira kĩa mwana, ndũĩ kũrera na ndũngĩhota kũrera. Ngai witũ arotũteithie twage kũirio ngoro nĩ ciana iria Ngai atũnengerete, nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi iria Ngai atũnengerete. Wendi witũ nĩ tũikare thamaki-inĩ wa Ngai na tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo mũno. Ngai ũyũ nĩwe wagĩrĩire kũnenehio mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 mũraini wa 7. Jeremia 10 mũraini wa 7. Nũ ũtangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ? Amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ Ngai ĩngĩringithanio na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, rekei tũtungate Ngai. Rekei twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Rekei tũhunjie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na twĩnyihie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Roho wa pride ndũkae gũtũtongoria wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa mwĩtĩo ndũkae gũtũtongoria ũtungata-inĩ ũyũ. Roho wa kwĩgũtha gĩthũri, roho wa kwĩona ndũkae gũtũtongoria wĩra-inĩ ũyũ. Tondũ naguo mwĩtĩo nĩ ũraharagania na ũkanina wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei twambe tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana.
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre kamũraini gaka na tũgathoma tũgatige ũguo tondũ wa mahinda Ngai atwĩtĩkĩria na twĩhokera mũthenya wa rũciũ tũhoe tũingĩrie andũ aingĩ ũrĩa kwahotekeka ũthamaki-inĩ wa Jesũ witũ githĩ na kwĩna recruitment cia mĩthemba mĩingĩ nĩ tũgagatarĩria ũhoro wa rũciũ tareke thome na ũthikĩrĩrie no rĩrĩ othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ naguo ũtarani wa mĩhianano no ta wa mũtĩ ta mĩhianano ĩyo yo mĩene no rĩrĩ othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ nĩkĩo ndakwĩra haha rĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria nĩ tũkaria rũciũ ũhoro wa thuti na ũhoro wa nyamũ Bwana asifiwe sana na nĩ ngwĩtĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhe roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩ tũkenetio nĩ inyuĩ nĩ gũkorwo mũnyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa ira nĩ tũranyitanĩire nawe kũrĩa Kawangware mũthenya wa Friday nĩ twakenire mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kũrĩa Kawangware na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũteithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩguni kĩnene wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa wĩtutanagĩria gũtũhoera na gũtũthaithanĩrĩra ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega arĩa othe twanyitanĩire nao kũrĩa itũũra rĩa Kawangware kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware mũthenya wa Friday Ngai amũrathime mũno ona arĩa tũranyitanĩire nao ira Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tũkenaga nĩ ndĩrakenire ngĩrutĩrwo ira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra we akirie TV yake na arĩ bũrũri-inĩ wa kũraihu tondũ andũ a bũrũri wa kũraihu nĩ mararia mũno na Ngai amũrathime ndika nĩ tondũ andũ a bũrũri wa Kenya mabatara gũtuona mokaga ihenya ndikĩũĩ no ona inyuĩ aragiai mũno tondũ twaragia kũringana na message iria ciandĩkĩtwo
akijira gwake gutiarĩ thayũ. No service iyo yothe ya Friday nyumba yake nĩ yacenjirie na gũkĩgĩa na full presence of God. Gũkĩgĩa na presence ya Ngai ũndũ atĩ onaga ta Kenya. Na kĩnjĩra maũndũ marĩa mekĩkire mũthenya ũyũ ũngĩ onake ndetĩkagia. Hinya wa Ngai ndwoimire nyũmba yake. Waingĩra ndwoimire nyũmba yake. Niwe wĩikaraga na mathainũ kũu. Na mathainũ nĩ andũ a kũgarũrwo tondũ nĩ mũrwaru. Rũcinĩ ona itanaingĩra anyandĩkĩra message anjĩra rĩu rĩ niwe wanjĩtia maĩ ma kũnyua. Niwe wanjĩtia kĩndũ gĩa kũnyua. Na tene nĩ mũtwarĩre hau. Na Ngai amũrathime inyuĩ mũroraga aciari anyu. Na ciana mũtikarumage aciari mwena ũmũrĩmo tafadhali. Ririkana no mũciari. Nĩngenaga njiguĩte andũ arĩa maroraga ciana aciari wega. Ndukae kũmistreat mũciari ũcio ndũkone tarĩ mũndũ wa kawaida. Ti mũndũ wa kawaida. Nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Akĩnjĩra gwacenjirie. Akiona nginya ta kwagĩa ndogo na ta kwagĩa nduma ona thiĩte kũhoria ngaci agĩkora ngaci ona ndegwakĩtie. Agĩciria nĩ thitima cia hĩa agĩkora ti thitima cia hĩa. Hinya wa Ngai ũkĩharũrũka no ũkĩhonia mami wao. Ũndũ ũcio ũgatũma twĩnyihĩrie Ngai mũno tondũ ti ithuĩ tũtingĩhota ona tũtiũĩ. Mwathani arogocwo. Na ndũkanae kũhũthia ũtungata wothe tũratungata. Na ndũkanae kũworota. Rekei twĩnyihĩrie Ngai tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi. Gũtikamakanio nĩ ũrĩa andũ mariuga kana ũrĩa andũ marearia. Ũngĩtungata Ngai ũgĩthikagĩrĩria andũ nĩ wathira. Tungata Ngai ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Tungata Ngai ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ũguo kũrĩa mũrĩ nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa kũhoera nyũmba icio mũikaraga. Nĩ tũkũgĩa na igongona no harĩrĩrie ũndũ ũcio meciria-inĩ maku atĩ nyũmba ĩno yakwa nĩ ngũmĩamũra. Na tũkũmĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Icio nyũmba mũraikara nĩ tũgũciamũra. Na no tũgũcoka tũthiĩ tũhoere mawĩra macio mũrutaga kũu mwĩ wĩra-inĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Hau ũkomaga tũkũhamũra na tũhatherie tũrĩ o gũkũ. Na Ngai nĩ egũtũhotithia. Nĩ tũgũkorwo na igongona rĩa kwamũra mĩciĩ. Mũrĩ o kũu mũrĩ. Tũkũmĩtheria biũ. Angĩkorwo Ngai nĩ araharũrũkia hinya thĩinĩ wa nyũmba na akahonania. Ariũ na ithe witũ rekei twĩtigĩre Ngai na tũmenye twĩ njĩra-inĩ cia Ngai na nĩ tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Thayũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ngacokia ngatho mũno nĩ arĩa twanyitanĩire nao mũthenya wa Friday na arĩa tũranyitanĩire nao mũthenya wa ira. Ona inyuĩ ngacokia ngatho nĩ tondũ wanyu gũkorwo mwĩho rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na mũtikaga inyuĩ mũtikaga. Ndũngĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩhokeke na raba offering kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtuĩke nĩ ũgũtũũra ũterethaga. No nginya Ngai agũcenjerie mũtũrĩre tondũ Ngai nĩ Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4. Ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel Wangari na Ngai amũrathime. Bye bye. Good day. Nĩ mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire.